njĩtagwo Patrick Kimani na ndutaga wĩra na kĩama kĩa arĩmi gĩtagwo Kenya Livestock Producers Association, na tũkoragwo tũnyitithanĩtie arĩmi a mahiũ Kenya yothe, ona arĩmi a irio cingĩ, makahũa kana macani na mboga na kĩrĩa gĩothe mũrĩmi arĩmaga, tondũ mũrĩmi ndakoragwo na kĩndũ kĩmwe mũgũnda. Nĩ tuoka kũruta statement ta kĩama after kuona nomination ya CS nominee ũrĩa gũtuĩka CS wa agriculture ahĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya mbunge, na nĩ tũmũthũrumĩte ta kĩama na tũkona ũrĩa akinyangĩte makinya make, na tũkona nĩ agĩrĩire. Nĩ tuonete kuma kĩhumo gĩake anjĩrĩirie extension officer, mwanake mũnini agakũra through the ministry nginya agĩkinya hau akinyĩte, na nĩ arahota nginya ku advise programs iria thirikari inyitanagĩra na development partners ta World Bank, FAO, IFAD na arĩa angĩ. Ona ithuĩ ta kĩama nĩ tũrutithanĩtie wĩra nake mĩaka ĩyo ĩkoretwo ho, na rĩrĩa tũronire nomination yake nĩ tũraiguire twakena, tondũ for the first time nĩ tũronire mũgathe nĩ acagũra mũndũ professional wa sector ya agriculture, na nĩyo backbone ya economy ya Kenya. Rĩu koguo ithuĩ tũkĩte haha endorse nominee ũyũ ũraheirwo kanya gaka ga gũtũ guide ta ministry, na tũkĩmwĩraga ona ena experience ĩyo he maũndũ ithuĩ twĩ ground ta arĩmi tũrona nĩ agĩrĩirwo kũhutia, na tũtimwetheire maingĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ, tũmwetheire o matano tu marĩa tũngĩmwĩra nĩ low hanging fruits anjĩrĩire namo. Number 1, tũramwĩra nĩ tũrenda access kana kuona ũhũthũ wa kũgĩa na affordable farm inputs. Farm inputs nĩ kuma mbegũ, AI, kĩndũ gĩothe kĩigie input ya kũhanda kana kũrĩma, kana ona tũcui, kĩndũ gĩothe mũrĩmi ahũthagĩra for production. Nĩ tũkoretwo na changamoto, na kaingĩ mũno nĩ ũndũ wa adulteration. Nĩ kũrĩ so many quacks arĩa makoragwo magĩtwenderia either vaccine kana irio cia mahiũ kana AI. Rĩu gatũra ũcokaga mũhuko na ng'ombe yaku ndĩkagĩa mbegũ, na nĩ tũmoĩ ta arĩmi, no twende tũmũnyite guoko hamwe na agencies iria cirutaga wĩra ũcio wa standardization, nĩgetha tũtige gũtuo ndarama ya gũtunyagwo indo citũ na gũtirĩ baida tũrona. Ũguo nĩ agenda number 1, nĩ tũrenda arore, na nĩyo tũramĩta access to quality affordable farm inputs. Ya kerĩ nĩ provision of quality advisory services. Arĩmi aciari aitũ nĩ mathiĩte meherete ũrĩmi-inĩ, na rĩu youth nĩo maroka maingĩrĩire, na nĩ tũkwenda tũkona kĩndũ gĩtagwo constant education ya extension, na nĩ ĩkoretwo ĩkunderete counties-inĩ tondũ agriculture nĩ devolved, na ũgakora priorities rĩngĩ nĩ tofauti per county, na nĩ tũkwenda tuongererwo extension officers both crops na mahiũ, nĩgetha tũhote entice even more youth and women into agriculture. Ya gatatũ nĩ access to quality to affordable credit. Ithuĩ tũtionaga mbeca cia ũrĩmi, wathiĩ gũkomba mbeca either wĩtio title kana logbook kana wĩtio kĩrĩa kĩngĩ hakuhĩtio mwana, na ona wetio icio ciothe mbeca iria ũraheo ona itingĩihũra mũhuko ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũkairwo ngiri 20 kana 30, nĩ ũrĩmi ũrĩkũ ũcio ũngĩruta naguo wa ngiri 30 thaa ici? Alafu hĩndĩ ũheirwo interest ya 25%, nĩ biacara ĩrĩkũ ũrakĩhũra na ti broti ũragĩaka. Mbeca nĩ nyingĩ heanĩtwo nĩ development partners ta gũkũ Dr. Karanja akoretwo akĩruta wĩra nao, mbeca mabilioni ikaheo sector ya financial sector,
cikaingĩrio into mainstream banks na cierwo atĩ ciarongorerio mũrĩmi na rĩngĩ werwo nĩ one digit, koguo nĩ anything 9% and below. Wathi gwetia mbeca nĩ mĩnyonyo watũra ũthingũkagia ũguo ũkanina mweri ĩrĩ wacoka ũkerwo credit profile yaku nĩ ĩronania nĩ ũrakombete andũ a watu anga nduthi ndũrĩ warĩkia kũrĩha anga nĩ ũrakombete anga andũ aku anga rĩu angĩkorwo nginya ndũhotete kũrĩha rũni rũu ũgũcoka ũrute CRB ciaku. Koguo nĩ tũkwenda mbeca citũ cirongorerio mũrĩmi tondũ nĩcio ciagĩrĩire nĩgetha tũhote gũ produce irio ũrĩa kwagĩrĩire. Nayo agenda ya kana nĩ climate change. Nĩ tũramwĩra nĩ tũrenda gũtuĩka more involved as farmers of this country on issues climate change. Climate change nĩ ithuĩ ra affect ona tũkĩrora maũndũ ma mĩtĩ na marĩa mangĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ ra affect tondũ tarĩu kũratũire kiangazi almost mĩaka ĩna. Ningĩ for the last almost 2 years gũtũire mbura na floods nĩ irokĩte mahinda mangĩ. Koguo rĩu ona nĩ tũraremwo nĩ kũbanga ũrĩmi witũ na ũrĩmi nĩ biacara. Koguo nĩ tũkwenda interventions iria ciothe irekwo arĩmi matuĩke involved na magĩtuĩka involved through ciama ciao. Na ona ithuĩ tũkĩna solution ũrĩa tũngĩka tondũ ona resources icio ciroka na expertise nĩ ithuĩ gũkora no itiagĩrĩirwo tũkora nduma-inĩ kana matekũigua mateta maitũ no ũrĩa tũreciria tũngĩenda gũteithio. Wa mũico twamwĩra nĩ tũrenda thoko. Tũrenda thoko ya indo citũ ciothe, mahiũ, kahũa, macani, mbembe, kĩndũ gĩothe mũrĩmi arĩmaga nĩ tũrenda thoko. Indo ona tũcoke tũthondekerwo cold storage. Cold storage to iria tu, nĩ tũrenda cold storage ya perishable vegetables nĩgetha twaruta handũ ha kabici citũ cibũthagĩre Nyandarua tũheage ng'ombe na mbũri nĩ ikaigwo cold storage tũgeterera thoko ĩhaice tũkahota kwendia. Koguo maũndũ maya mothe nĩmo tũrenda gũikara thĩ nake akĩikarĩra gĩtĩ na tondũ nĩ mũtaaramu na nĩoĩ na tũrutĩte wĩra nake rĩu thaa ici ndĩkwĩgwatia tondũ nĩ egũkorwo gĩtĩ-inĩ na nĩ egũkorwo na hinya ũcio wa kũ-authorize. Ithuĩ tũkĩte kũmwĩra maũndũ mau matano na kũmũ-endorse na kũmwĩra Ngai amũteithie aikarĩre kĩu gĩtĩ. Mũthenya wa mbere agĩikarĩra gĩtĩ ũguo tũgakorwo hau mũrango-inĩ gwake nĩgetha twanjĩrĩrie thabarĩ ĩno ya gũthondeka na kwandandũra livestock na agriculture sector yothe. Thank you. Any questions we can respond to a few then Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri witũ wa Gĩkeno TV ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na toguo ũrakĩona haha ũguo ndĩ haha ũguo mũkawa-inĩ wa wĩtagwo atĩa? Boulevard. Wĩtagwo ũguo kũrĩa tũgũkĩte tũgacemania na arĩmi na mauma na agenda magũkorwo magĩpush nĩ tondũ wa minister ũrĩa ũrakorirwo akĩamũrwo nĩ President William Ruto nĩ member wa kĩama gĩkĩ kĩao. Karibu sana thĩinĩ wa Gĩkeno TV. Ke twambĩrĩrie na baba witũ haha ũguo, ambĩrĩrie na marĩtwa maku ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ kana matanya maku ma mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ makinyanĩra. Marĩtwa makwa nĩ Sami Njoroge wa Ngucita, nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Karangi Gatanga kũrĩa gũkuhĩ na Mũtitũ Gatanga ya rũgongo biũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte haha mũkawa ũyũ wa Boulevard Hotel Nairobi nĩ ũndũ wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ His Excellency President William Ruto nĩ ũndũ wa gũcagũra mũmemba ũmwe witũ wa Kenya Livestock Producers Association, Dr. Andrew Mwihia Karanja, na tũgĩũkĩte kũmwendozi ithuĩ ta andũ a kĩama kĩu kana association ĩyo tondũ nĩ ũmwe witũ nĩ tũĩ ena exposure nene mũno na experience nene mũno tondũ aumanĩrie na wĩra wa livestock kuma oro tene, nĩyo area yake ĩrĩa athomeire, aumanĩrie nayo tene mũno kuma arĩ o mũndũ mũnini arĩ ta extension officer
agithii uguo ambatirite kinya level ĩrĩa akinyĩte rĩu, Wow. na twĩna mwĩhoko Aha. atĩ nĩ egũtũrutĩra wĩra ta arĩmi Okay. as per our expectations. Expectations. Yes. Nĩ ngũcoka kũrĩ we reke nyambe ngeithio nĩ arĩmi angĩ makĩrĩ haha una ka Gen Z no ũrĩmaga kweri? Ndĩ mũrĩmi Eh. ndĩ mũjenzi ĩni We ndũrĩ amwe a arĩa marathiĩ ground? ona twathiĩ nĩtũrona at least nĩ ĩraciara maciaro. Aha. Yes. Wanjiri kũrĩma rĩ na ndũhana? Ndihana kũrĩma ndĩ mũrĩmi Mhm. ndiagĩte mĩaka ta ĩtatũ ũguo ngoretwo ngĩrĩma Mhm. no nĩ small scale. Okay, ũrĩmaga kĩ? Ndĩ mũrĩmi wa veggies like the 3 months crops. Okay. Yeah. Wow. Yes. Aha, matanya maku nĩ makinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ makinyĩra matanya makwa Aha. tondũ one nĩ twahota kuga mũsimamo witũ ta gĩkundi gĩkĩ kĩa arĩmi Nĩguo. na nĩ tũranyitĩrĩra president witũ Mhm. na ona tũkera fellow Gen Zs Mhm. ona tũgĩthiaga maandamano Mm. na whatever turirikane ona president nĩ mũndũ Mm. na nĩ tũrona he has tried everything that is humanly possible True, true. kugeria gũtũthikĩrĩria Mm. na kũrehe mogarũrũku thirikari-inĩ yake Nĩguo. na tũririkane onake he kaũndũ tugaga atĩrĩrĩ an eye for an eye can only cause the brightness. Mhm. Koguo tũmenyerere mũno tutikareke bũrũri ũyũ witũ ũcoke ũthiĩ Mm. kũrĩa tuonete mabũrũri marĩa mangĩ magĩthiĩ. Nĩguo. Koguo tũgĩkaga maandamano tumenye bũrũri ũyũ wĩna rũciũ rwaguo. Wow. Yes. That's amazing. Gen Z, tujitume huku nje. Ndĩna mamu witũ haha ũguo, ambĩrĩria na marĩtwa maku no twĩre ũrĩmaga kĩ? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kahinda kau. Marĩtwa makwa njĩtagwo Irimũ wa Mbũrũ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatũra thĩinĩ wa Gatanga sub county, Murang'a county. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa iria, ndeithagia ng'ombe na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mũkawa ũyũ tondũ nĩ tũgũkĩte nĩ ũndũ wa kĩama gĩkĩ gitũ. CS ũrĩa ũramurirwo nĩ president akoragwo wa kĩama gĩkĩ gitũ. Wow. Na nĩ tũkĩte nĩgetha tũmũnyitĩrĩre tondũ nĩ tũmuonete kuma harĩa thĩ na nginyania rĩu. Koguo rĩ nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ ngĩaria ũhoro ũcio wa ũrĩmi. Na nĩ ndĩracokia ngatho tondũ nĩ njũĩ makinya marĩa meho kuma ũmũthĩ nĩ megũcenjia. Ngorwo nĩ iria ritũ nĩ rĩkũgĩa mbia, tũkoretwo tũkĩrĩhwo iria ritũ raithi mũno na rĩu nĩ njũĩ na nĩ ndagĩa na mwĩhoko na nĩ ngũgĩa na mwĩhoko atĩ kuma hau iria ritũ nĩ rĩkũgĩa mbia na nĩ tũgũkĩongerera ũrĩmi tondũ nĩ tũraremetwo nĩ kuongerera ũrĩmi tũkaremwo nĩ kũrĩithia nĩ ũndũ wa irio kũgĩa goro. Na rĩu tondũ nĩ njũĩ nĩ egũka na nĩ egũtũrorera ũhoro wa irio cia ng'ombe na nĩgetha tũhote kũrĩithia na nĩgetha tũcoke kuongerera iria na nĩgetha ona andũ aitũ nao matige gũcoka kũgĩrĩrwo iria na nja, manyuage iria rĩrĩa rĩrĩ ritũ rĩrĩa ithuĩ twĩrĩmĩire na nĩgetha ona bũrũri ũgĩũkĩre. Tondũ ona tũkiugaga ũhoro wa magoti na tũtirokĩria bũrũri na indo iria twĩna cia ngoo nĩ ũrĩmi, ngoo nĩ kũrĩma mboga na kĩ no nginya twĩrutanĩrie nayo thirikari ĩtũnyitĩrĩre nĩgetha tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Asante sana. Wow, nĩ waria wega mũno makĩria na mam he kĩrĩa ũrĩmi nĩ backbone tuge ya bũrũri ũyũ witũ na nĩ ũteithagĩrĩria hanene nginya economy ĩgĩkũra. Na rĩu tondũ CS ũrĩa mwamũre nĩ wa kĩama gĩkĩ kĩanyu, nĩ nyonire nĩ mwandĩkire 5 matano marĩa mũkwendaga akorwo akĩmũhingĩria. Ndiũĩ we wĩ ta binafsi ũrona mũno nĩ wauga mathĩna marĩa arĩmi iria makoragwo magĩcemania namo kana hihi no ũkorwo nawe ũkĩmwĩra kaũndũ gaku hihi ũngĩona kĩama gĩtinakorwo gĩkĩhutia? Niĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, o ngũcokera ũguo ndauga ũhoro wa kũrora ithuĩ kĩndũ kĩrĩa mũno gĩtũhatagĩrĩria ithuĩ arĩmi nĩ ũhoro wa ndawa cia ng'ombe, ũhoro wa ndawa cia kũhũra irio, ũhoro ũcio ndauga wa irio cia ng'ombe. Ũguo niĩ nĩguo ingĩenda kũmwĩra niĩ ta mũndũ binafsi angĩũka atũrorere maũndũ mau tũtingĩbatara kũheo mũtu na tũtingĩbatara tondũ nĩ tũkũhota kwĩyethera tondũ tũraingĩra mĩgũnda twarĩithia nĩ tũkuona tũkũrĩithia iria na tũhote kwendia iria rĩu na mũndũ akeyonera kĩndũ gĩake. Ũguo noguo ingĩmwĩra ta mũndũ binafsi na nĩ karibu sana nĩ twamũkaribisha gĩtĩ-inĩ gĩa CS na nĩgetha oke atũrutĩre wĩra na arute wĩra wega nĩgetha ona hĩndĩ ĩngĩ akamũrwo tũgakĩmũ support
Thank you very much. Thank you so much. Thank you so much. Dada ndigũkũrĩtie ũrĩmaga kĩ? Na niĩ ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe Aha. na no nĩmaga macani. Macani. Na for a long period nĩ nyonete arĩmi a macani makoragwo magĩteta kwa ihinda inene. Hihi thĩna ũkoragwo ũrĩ kĩ na mũratanya atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Mũno ũrĩmi wa macani wĩ mathĩna maingĩ. Na whereas nĩ tũgũcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo subsidized fertilizer. No subsidy ĩyo ndĩkinyĩte level ĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩ-expect. No to-expect tũkorwo tũkĩreherwo fertilizer ina subsidies njega gũkĩra ũguo ĩkoragwo ĩhana. Tondũ at the same time mũrĩmi wa macani nĩ akoragwo ta rĩu mbeca iria tũrĩhagwo mũico wa mweri kiro nĩ ciringi 25. No ũngĩtara mbeca icio at the end of the day mbeca iria ikinyagĩra mũrĩmi nĩ mbeca nini mũno. Tondũ mbeca icio mũragayana na mũtui, mũkagayana na mbeca icio no ikũrengwo fertilizer, mbeca icio nĩcio ũkũrĩmithia nacio no ũciarithie. Koguo at the end of the day ĩgakorwo cost of production ya kilo ĩmwe ya macani yakorwo ĩrĩ very high. Koguo korwo thirikari no ĩtũteithĩrĩrie na no gũcokerwo rĩngĩ njuge nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa subsidized fertilizer. No korwo no still no tũteithĩrĩrio tũrĩa tũiguaga rĩngĩ sector ya kahũa. Rĩu tũraigua recently nĩ yaheo birioni 6, tũthiaga tũkaigua sector ya igwa nĩ yaheo birioni 20 after some time ĩkaheo. No tũtirĩ tũigua subsidy direct ya macani tiga yũkaga na njĩra ya fertilizer. Na tena magoti marĩa marengagwo macani no magoti makĩrĩ maingĩ. Koguo as we thank the government nĩ ũndũ wa hau ĩkinyĩte rĩ, no tuge bado ĩthiĩ oro na mbere gũtũteithĩrĩria makĩria nĩgetha the end of the day mũrĩmi wa macani akorwo agĩteithĩka. No rĩu kĩrĩa gĩtũkinyagĩra ta arĩmi a macani gĩkoragwo gĩkĩnini mũno kĩringithanĩtio na cost of production. Tondũ nĩ ũkoragwo wĩna goro mũno. Wow. Right. Na rĩu tondũ CS Mwamure nĩ wa member wa kĩama gĩkĩ kĩanyu nĩ tũkwĩhoka atĩ mathĩna macio mothe nĩ agũkorwo akĩmũkinyĩra. Ndona rĩu nĩ akuhĩrĩirie thirikari. Right. Twĩna mwĩhoko ũcio. Another area of concern mũno nĩ ya thitima. Korwo CS witũ hihi akinya no tũhoe na tũkũhoya nĩ gũgĩthiĩ through vetting ĩno ya National Assembly. Korwo still no address to the issue ya energy. Tondũ matinga maitũ ma macani mahũthagĩra thitima na thitima ĩrĩ goro mũno ku produce. I mean na thitima nĩ ĩkoragwo ĩna goro mũno. Koguo korwo hihi no alliance na Ministry of Energy maiguithanĩrie industry cia na to cia macani ona cia iria na cia kĩ handũ hothe harahũthĩra thitima tarifu ciayo cikorwo cirĩ thĩ, cikorwo ciĩ lower. Adini kizi na cikorwo cirĩ lower rĩ, at the end of the day Kenya Power no ikuona mbeca nyingĩ tondũ wa what you call economies of scale. Tondũ consumer rĩ nĩ ara consume nyingĩ wa macani wa iria wa industry ĩrĩa ĩngĩ. Koguo no marie mũrĩmi akorwo arĩ na special tariff itakũrĩhio goro mũno. At the end of the day nĩ tũkũ benefit ta arĩmi. Koguo no tũrie our new CS aingĩra gĩtĩ-inĩ agerie alliance na ministry iria concerned. Bottom line ĩrĩ cost of production ya kĩrĩndũ gĩothe mũrĩmi ara produce kana nĩ iria kana nĩ macani kana nĩ kahũa kana nĩ kĩ ĩkorwo ĩrĩ thĩ. Wow. No nyende gwa kahinda gaka nĩ tũronire kana president akĩamũra CS nĩ ararorire kĩndũ gĩgwĩtwo professionalism mũno gũkĩra politics. Ndĩ ũngĩkorwo kiuga atĩ nĩ tondũ wa kaũndũ kau tondũ nĩ twakĩona CS ũrĩa wamũrĩtwo thĩinĩ wa agriculture nĩ mũndũ ũkoretwo ũrĩmi-inĩ na ti mũndũ ũrarĩ ũteti-inĩ. Hau tũtirĩ na nganja. Ũyũ nĩwe the right nominee wa Ministry ya Agriculture and Livestock Development. Tondũ ũngĩthoma history yake kana biography yake arutĩtio ro harĩa thĩ biũ arĩ extension officer na kuma gĩthomo gĩa kuma auma cukuru ndarĩ kũndũ kũngĩ akoretwo arĩ tigo area ya Girigaca kana area ya ũrĩmi for that matter. Koguo rĩ ũyũ nĩwe the right person gũkorwo akĩhead ministry ĩno ya Agriculture and Livestock Development. So the president made the right choice for which we are very grateful as an association. Wow. Yes. Thank you so much. Right. Nĩ ndacokia ngatho na inyuĩ gũkorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ na mũgĩthereme mũno makĩria mũgĩthiĩ kũrĩma. Next time nĩ tũgoka tũnyue iria kwa ma tũgũre macani gũkũ na twendie kĩ tũgũre kĩ jenzi thũkũma na kabici ĩni tũgĩũke tũgũre. Ndiũĩ kana no mũkorwo mũkĩhe andũ namba tondũ nĩ mwendagia he mũndũ ũngĩkorwo na thoko harĩa ũguo o mũndũ agwate namba yake ya thimũ hau ihenya.
ya biashara. Okay. Namba yako ni 0726 222 636. Yeah. Yeah, wow. Ungeenda kindu kirahusiana na macani, ng'ombe ni wewe. Nyo ade supplier wa iria Thika. Kiarĩria customers. Customer gũkorwo wĩ Thika. Nĩ nyendagia iria fresh mĩkawa-inĩ kũrĩ andũ. Namba yakwa ya wĩra nĩ 0794 484 124. Yes. Makĩiguĩra wenda iria. Nawe mau? Niĩ ndikĩhũraga biacara tondũ kĩrĩ mũrĩmi wa kũrĩa mũgũnda nyendagĩria ndĩri direct, yo ndĩri ĩgathondeka iria rĩu ĩgatwara ma supermarket, arĩmi makanyuĩra ma supermarket. Supermarket-inĩ. Koguo we iria rĩaku rĩgeraga broker-inĩ? Yes, iria rĩakwa rĩgaraga tũciĩtaga ndĩri daily. Nĩkuo rĩgeraga rĩgacoka rĩgagĩũka ma supermarket-inĩ. Nice one. Thank you so much. Mũrathimwo mũno makĩria. Thank you mũno mwĩroreri wakwa wa Gĩkeno TV, tũkwaragia na arĩmi gĩkundi gĩkĩ kĩa Kenya Livestock Producers Association, na nĩ wagĩkorwo ũkĩigua matanya mao nĩ marĩkũ, na nĩ magĩkenereire mũno nĩ tondũ President William Ruto arakorirwo akĩamũra CS ũrĩa nĩ ũmwe wao kana nĩ member wa gĩkundi gĩkĩ kĩao. Thengiũ mũno makĩria nĩ Kagoma Karandindĩko hani no ndikĩrĩ mwega, niĩ harĩtwa njĩtagwo Triple M Favored. Twĩrĩgane mũthenya ũngĩ, bye bye.